ngatho nyingi muno rigutwana na ithuĩ na njĩra nene muno andũ aingĩ muno mũgakĩnjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ nĩ wega muno nĩ tondũ wa gũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ya Kwibanga niĩ ta mũthoni wa Kebas gũkũ studio ndĩ na Pastor Jane, Pastor Julius na Manyarĩ tuthiĩte na mbere wega gwĩbanga o wega tũkĩarĩrĩria ũhoro wa maũndũ marĩa maninaga thandĩ cia wendo ũkarara na andũ nĩ mahingũkĩte ngoro muno message imwe haha imwe nĩ cikĩrĩ cia kĩeha no imwe Pastor Jane ndĩracithoma ngaigua rĩu ĩno nĩ ya thekia ta ĩho ya mũthuri harĩa nĩ ngũgĩmĩthoma nda acknowledge andũ iganona Grace Moi murata wakwa ranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ thank you muno chia lady witũ wa kũrĩa CCI ya Dandora ũgwĩtwo Wanganga thank you so much na andũ aingĩ muno marakĩnjĩra me tuned na nĩ gũgĩkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri ciaku muno we ũratwĩra ũrĩa wĩ nja ya bũrũri wĩ kũrĩa Texas www.kamemetv.co.ke na harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ya mwathani Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kwenda kameme tũgĩthiĩ na mbere na ndereti na nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa ciũria he mũthuri ũratũkenia muno hĩndĩ ĩyo twathiĩ break ũrĩa atĩ mũtumia ũratũkenia atĩ mũthuri wakwa tũngĩhĩtania amĩkaga sure nĩ anjambithia buroti agĩpayukaga akĩnumaga ta arenda kũganwo nĩ andũ ta ndarai nĩ wega rĩu ũcio kwĩrwo atĩa ũcio wa gũtigĩrĩra nĩ apayuka mũtumia wake nĩ amwanĩka nĩ mũthuri ũreka ũguo nĩ mũthuri tondũ rĩu traditionally ikoragwo ĩ the other way gũthiĩte atĩrĩrĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ciana ciothe cigĩciarwo na ikĩrehwo thĩ ĩno rĩ iragwo gũtarĩ ũndũ moĩ wanyita rĩu ũcio ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũmũrerete na akagĩa na impact nene mũno mũtũrĩre-inĩ wake rĩ nĩ mamu wao kana tata wao kana cũcũ wao tondũ nĩ mũthuri ũyũ tondũ ũkona ndagĩte na kaũndũ ga gũtukana na mũndũ wĩna mũndũ ũme akorwo nĩ gukawe nĩ mamawe nĩ brother yake kana nĩ ithe tondũ arũme nĩ aingĩ thikũ ici ĩyo no gĩtakĩ na direct father nĩ gũkĩrĩ andũ arĩa mangĩkĩrũgama ithenya rĩu koguo na njĩra nguhĩ no ũrĩa andũ maigaga rĩu atĩ ena umama kĩu nĩkĩo kiugo ngũrehaga ngwenda kuga nĩ umama enaguo tondũ agũkorwo agegetwo no no mwaka tũkĩmenya kiumĩte kũ nĩ gũkorwo akuĩte mũno kuma kwĩ mũndũ ũrĩa aroaga mũno tondũ rĩu atumia nĩo wĩiguaga maumania kaũndũ kanini buroti itwaragwo kinya nja wĩiguage matwaranire macambania marũa marumana ũguo nĩ a learned behavior psychology ĩragwo learned kaũndũ athomete na agĩciria ũguo nĩguo gwĩkagwo endaga gũtũmanĩrwo mũthuri ndũkũmũte nĩ ũndũ wa ũguo ũmũge tiguo gũthiaga tiga mũno haha ti ha mũthuri kwĩtuĩka atĩ kaũndũ kanini nĩ ũpayukire estating o kaũndũ kanini kinya arĩa mendagia marigũ akamera Kenya mbere mũhendeto cia mũtumia akwa ti wega nĩekwenda kwarĩrio na nĩ njoyario na thayũ na ciugo iria ciagĩrĩire ciohoreri nĩekũhĩgana nĩekũigua mũtumia wĩ haha araiga imagine niĩ ndingĩthiĩ thabarĩ ona ya mũthenya ũmwe arehaga hiki nyũmba na ndoria akahũra rĩngĩ mũirĩtu ũrĩa menake nĩ aranuma thimũ-inĩ no woria akaiga we nĩ matiganire na we ndanatũma na numwo rĩu ciana nĩ wa makĩria ma 10 na atumia matiganĩte na ndamenyire ngĩte mwana maũndũ macio ndamenyire tũgĩte mwana nake you see there is a question you can ask ũrĩa atĩrĩ ũgũtũra mũtũrĩre ta ũyũ tondũ he ũrĩa ũngĩũria atĩrĩ angĩkorwo na ciana ta 10 rĩ na mũndũ ũcio akiuma ũguo nĩ arehire mũtumia ũngĩ rĩ kũu nĩ kuonania atĩrĩrĩ ona mĩrimũ no ũgĩre thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na mũndũ ũcio no tarĩu ũcio arakũhũra nĩ ũndũ wa mahĩtia make koguo rĩ ũcio nĩ mũndũ dangerous nĩcio ũcoka wakaigua andũ ta nĩ mareka ngero na hau wĩta mũtumia rĩ no mwaka ũgĩe na bata waku wĩyende ũkinya handũ uge atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ngũikara nake na ahiana ũũ angĩkorwo mũthuri ũcio ndangĩcenjia rĩ nĩ kuga kĩndũ kĩa mbere ũbataire wĩke rĩ nĩ wĩite mũcemanio wĩũrie atĩrĩrĩ ũũ nĩguo ũrenda mũtũrĩre waku ũgakorwo rĩu wagĩa ciana 3 kana 4 rĩ nĩ ũkahota kwĩbanga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio kana ũgatũraga na kĩrĩro haha nĩ harĩa mũndũ amenyaga atĩrĩrĩ kĩhiko ta gĩkĩ ndũkĩhota wĩikara thĩinĩ wakĩo tondũ nĩ ũkũrehere mĩrimũ ona nĩ ũkũraga na mĩrimũ ĩngĩ nĩ kwĩbanga nĩguo njĩtagwo Kinjos na Kinjos no akorwo arĩ o mũndũ wothe na akiuga nĩ wa itũra rĩa Kayore niĩ mũthuri wakwa ndĩmũringagĩrĩria maũndũ maya nginya ma bedroom akarega ndeithia tondũ niĩ nĩ nogete na tũikarĩte nake mĩaka 10 mũthuri nĩ wa kũringagĩrĩrio
naturally ri muthuri ti wa kuringiririo ni wa kwi ndumukia ona nio kaingi mundume wa kawaida nio wonaga nio makoragwo magithie nio manjagia tia kuringiririo no mundu ucio no akorwo na mathina make wa mbere no akorwo ringi mundu ucio ti kumutuira turamutuira ni possibilities cia tungirora no akorwo he kundu ageragira tau no na tau thaici tungithi Pastor Jane Pastor Julius na muthoni turie wega tari tuhetukire handu turie we wainuka ri wona irio ri handu koragwo na muhutiko wacio riu ona ndurenda kumenya niki kirugirwo ko muruca eko we handu hetukagira ri no akorwo riu ainuka mucii aigua ri we no muhunu undu wa keri no akorwo ringi mundu uri agire na gathina na ndoigaga tondu ni uthia wake develop gathina ka mwiri akorwo ringi ni arwarire ringi murimu ta wa sukari ni uthia ukarehe ugathii ukagwithia mwaki manyita no tondu ndarenda kuga ri agaconoka na kuigia atiriri wenda koragwo ena mwaki na akona tari undu na ni wega andu kwiyaria tondu riu mundu ucio araguca no agu suspect ringi ni kundu uthia ukehiuhiria na ringi ni mwiri waku utaraigua wega undu wa gatatu he cases tuiguite nyingi muno cia andu maingiririe into masturbation mundu ucio agakorwo niwe ni athiaga akiahingiria maundu macio riu koguo ndegwika atia riu kaingi ndarabatara mutumia na kaingi ni guthukia mundu athukagia thiini wa muscles ciake ako nginya ringi uhoro ucio no wa muremi koguo maundu macio matatu no makorwo ringi nimo mara contribute kana wakana ako ringi he kaundu ka difference makoragwo nako matare masolve riu uguo Pastor Jane akugaga ngoro yake ige shift ikiehera na maundu maya makoragwo me hakiri-ini hakiri ingiaga gutiriga maundu maria guti undu hangiuka koguo maikare thi amucaririe no moke counseling kwi Pastor Jane Pastor Julius maikare thi kana any other counselor maikare thi mundu uria ahinguke ngoro oige niki kirathie na mbere tondu makira uguo ni hekugia thina niguo tondu mutumia uri arithi uguo ona ihona ni ndigugikara uguo oimire athie gacarie ndeto eno kundu kungi ane tari competition na ringi hota guthie ringi oimire uguo ma athie acemanie na murimu arehe muciago irimage nyoka no na riu so the best thing ni marie ndikwenda tutirihe tabarira itu muthe utariti horo wa thimu tondu ciuria nyingi almost ciuria ta igana rimwe haha cirarotete issue-ini ya thimu na ni twana migweta ringi haha no riu ri tukumigweta na riri atumia ati matihuranagira thimu athuri matihuranagira thimu ni kwandika ni atu message riu andu amwe magakorwo ni manogete tena hini wahuragira mundu thimu no rundu kimuhuragira na kiuria kingi kwenda kuongerera ni ati mutumia angiuga ndekwenda umuhuragire thimu hihi ri u ni wega ni nyaga kuma runyenjes ona athuri no maiga matikwenda kuhurwo ni bakona ni ta gucorogwo magacorogwo mundu agikuria watinda ukihura thimu koguo ciragia ndiko reke njuge maundu ni meri mundu no ahure thimu muno wiha ndi nduka-ini niki ureka ni kugura gasi kahugo ndeka igiri gasi ni ugurire na riu wiha yoke mundu agitike tari gucora na thimu igatuika murigo wanyita no ituike murigo akiona mundu ni agigwethire muno ni akuri uria kwendaga but on the other hand wikanigo mundu ekwira ndikora utinda ngihurirwo thimu utinda ukihurira thimu yake niki utinda ukinjetha nayo ri ni wendo wathirire full stop ni uramuboa no rimwe tugeria kwivanga tukageria tatugo twega you actually boring that person niko communication ingia gukwira atiriri ndina ingi cingenagia itondu ni kuona na thimu ingi iria ingira na agakena kana tu message kana WhatsApp kana ma Facebook icio ni cibukenagia na ndiraigua kiuga kanua tino ni ukire muno no amuhurira ukaigua ni ateta riu ingimwira atiri amenya ni wendo muthiru actually that's the truth no ninguria kauria pastor no atiriri pastor mwaranagiria na thimu no nginya twari muthuri mutumia ate tutikare tukiaranagiria muno tondu ingi ndiona tari yo tu petition muthuri wakwa ni ahuragira andu ingi muno thimu no nie ndahuragira taru mu nyumba hi muthuri ena kiria ya gukuhurira thimu kana in you how often do you talk
on phone. Muthoni, before he also answers that, the need for a woman, to ne to me ma complain. Let me answer it now from also the women's perspective. Mutumia maita maige neiguaga wega makiaraniria na muthuri. Athuri uguo kimanigire only logical. Githe ndajirire gutire na urui. Ko kwira ugu ne igiui. Atumia mabondaga through thimu kana through kwaria. Wanyita. Bonde ya mutumia hindi ciothe ukana kwaria. Koguo ngirwe mutumia ndukae kunjariria ri aiga bonde yaku na ni ne yathirire. You get the point? Koguo ri hena vata na kuyuria tiri no ga complain. Ni muthuri kana ni mutumia. To mutumia ngikono uraiga ni ndukahurire thimu ri araiga atiriri hena ungi umhuragira. Aiko ni muthuri na muthuri uyu ni arona ni mupestire muno ri urie kana insecurity uronania. Koguo ngiuga atiriri au nyambe njoki as long as ni mutumia uroria. Mutumia kenda kwaririo muthuri wake muthuri na ne amukire full stop. Ni magerio aramuikia. No pastor dinabere. No hagushi hau washoki no washoki wega. Njuge atiriri mutumia ri muthuri ri. Muthuri shugo cia muthuri koshi nini. Na muthuri rimwe ne okwira kwa heri rimwe thaa mugwanja hota kuhurira thimu kana kwandikire message kuria utindete atia. No ongirumirira thimu cikoro ci nyingi muthuri ni anoga undu huthu muno. Tondu especially ungigua ni uratinda gukuguite wiha ono mire town for example racoka mucii akira ukinyete ha rimwe muthuri njagiria kunoga by the time urakinya mucii ri muthuri ucio ni arakarire tondu meciri makiri ciuria nyingi kwi muthuri ona atari gutwiria ratwirio na niho ngigatiriri wita mutumia ri menya hindi urahwira muthuri waku ri timing ni tugutuga principles ya communication ni one of them principles ikoragwo proper timing ti hindi cio the kwaria tondu he andu maragia o marie no ni wega ukamenya timing ya kwaria mundu ucio hota kumuhurira hindi ria no korwo kamucemanio thiini aro gakora ni mutumia akaona riu akarigwa tiriri nditoire mungiari ni uko na challenge riu ahota kurenga thimu iyo no ngimenya timing mwarie ori na muthuri waku muriete ungienda nguhurire thimu thaa cigana akwira ni thaa mugwanja ri then hindio nake ni commit na kaundu no hindi ciothe giko no thimu wahura ni hindi ndari horo athuri no thimu wahura ni akohe na challenge tatu tiara na gita tatu tutirutaga wira guku na manyari ta turi arata riu ri tungituika hindi ciothe ni turaraniria na thimu ringi turarutithania wira ringi ni anjirire ndi na njanjo ina kine uguo turorania maundu ma wira thimu ici tondu ringi na ndahuthira muhano wake ringi ni muraruta wira handu na mundu na korwo ihire manyari ndakiri muru wa ithe witu ni ndikiri mwari wa ithe witu na ni nyumba mucii koguo thimu ici ni ciagwo ni gwikirwo mihaka tondu atumia ni mara complain utumia akaiga ati thimu specific iturage huragwo hindi o hindi yo no irehe thini muthoni tondu wa riri specific ni wagiriru ni kumenya atiriri andu mendaine mundu wendete uria ungiri ni hako na kawiru kau kangiaga ri uhoro ni wathira kawiru kau tutiroiga gikorwo gikiria kia tari kuguruka gaka kanini he ungi muru ati gaka kanini ri gaka gakuiga wendo nima ti wega ati riu ningi tukirakirite ri o muhikire akahurira thimu o akirakirite hwaini akahurira thimu manyari mutumia ona ko ni akuigwa ni wira ri handu ari kinyaga ai mundu angani okire muno naturally na ni ekunyita mwaki uguo ni wega atiriri ithuĩ ona ithuĩ tukiruta wira ri ni wega hako na limit ni he thimu itangikuhurira he ihitha ringi kinya muthoni ndingitinda nguhurire reke njeterere tondu ti ati ni emergency ri reke njeterere rucio in fact andu ni magĩrĩirwo nĩ ku respect marriage institution andu acio no amenya thaa inya ni cia kinya thaa ithatu okorwo ti mwaki ti kuhia kurahe atagĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra gwathima mwaki na borithi tia kuhurirwo thimu cia githemba kiu especially ni muhiriga uria ungi wacera kana ni akunyita ni ari yokerwo ni akihura ri raimo kana kerwo siko ni akihura ringi all right gwaka Meme TV hello gwaka Meme hello yes my brother muri uki ukihana thia Juja
Utina. Yes. Yeah. Riu wiri raine. Afraini ya kwibanga gwa kameme. Utina. Riu Yes, twetereire utuhe woni waku kana kiuria giaku. Okay, riu abageithiria ataragie cito. Mageithika muno. Riu ni gwenda kuria gwenda ataragie cito matuteithie turi athuri. Tondu ringi ni ukoraga athuri tukoragwo tukihitukira maundu maingi. Na hata kuona mutumia nyumba no akorwo ndari na bata na kuona kimwiri muno. Riu akora gwiciria muteithia atumia itu mamenye bata wao hari muthuri niki. All right. Thank you. Riu ni ukoraga ringi na no maundu mano akariganwo ndiamuhikitie nigetha hure nguo kana ndugire. Riu ndamuhikitie nigetha ngorwo agikenia akorwo agikeno giako. Yes. Riu gwenda muteithia atumia amahana uguo. Ni tukumateithia Muriuki, thengiu muno geithania Juja gwa kameme. Hello. Asante sana. Riu atumia ni megwiteithio tondu tukiri haha tukimateithie. Kiuria kingu ciana ni gioka narua passenger ni uicokia. Kiuge no njuge atiriri. Atumia ri na ngwiciria uguo ni njagia muno FM ri kuria twi kameme ri. Atumia he miaka ikinyaga hormones cikanjia kurehe gathina. Ito no wega andu makamenyaga ndeto cia kihoto. Na maundu ni maingi na bemwe kwa hi ni shida no na huthira cia family planning. He kana dawa imwe cihuthiragwo ikaintafia na mwiri wa mutumia vio, mutumia kaingĩria heho mwiri. Ucio ni undu umwe. Ukona mutumia ucio nendete muthuri wake ri na ni aingi makinyandikagira ri makeni muthuri ni ndimwendete muno no ni njuragia na riko ni dada tuhagire bururi. Magagika uguo tu makahoera bururi na kanitha wa Kristo. Ugacoka kona undu ungi utumaga ni miaka. Ore miaka irathie hormones ni cithia cigicenjagia. Wanyita. Na igu nikio twaragia ro kindu gita hormonal balances. Gwiciria cio ni njagagiria kuria kameme-ini muno. Atumia mena thina ucio tumaheaga hormonal balances. Dawa ici dawa natural. Na agacoka Cia gucokia ni na agacoka ona athuri. Twemathia testosterone ikanyiha, zinc ikanyiha. No tumateithagia tukamahe balancer. Niguo micii ikarugama. Rimwe ni endaga intervention ya muthemba ucio tondu ingiako intervention ya muthemba ucio ri mutumia mwiri ni uguthi no hore view. No kaigua na ndare na thina no ngiuma je ne gukurora uguo tondu ne gaigua ndire na ru kana muthuri akinya ndoka igua ndari na ru na ukona riu rimwe ni harabatara mundu akamba akamenya na agacoka akamenya atiriri ni kahinda kariku ka mweri gaigua uguo tondu ona also ino pattern iyo no igukwira he handu hormones cigithire thi muno he estrogen gucoka kiambatire muno bondu mu moikara thi mu understand na ona mokite ta counseling ni mondu tumateithagia na kumariria na kumahe natural supplements. Na muthoni he kigo agweta uhoro wigie uthiete uguo ni wagweta zinc na ni wega ringi ungifutiria o turi oha tondu ni njue he arume maikarite handu tondu ringi no akorwo ringi to nginya unywe ndawa ona he irio ciho mundu agira ciena zinc Ingi muno anoho ucoke he myth ikoragwo iho na I believe is a myth ti uhoro wa ma he atumia mangithie thoko he akore kabici athia ahitukite na ni wamenya ni kurigwo makoiga atianga kabici ndireha kamithi kau no nyende kamithi kau tondu ni kahinyiria andu aingi tondu hau no akona no teithio ta makango mahenirie andu na Pastor Julius na tukanire mai eke ngwire ngoma ne ahenirie andu no na cabbage balanceaga both muthuri na ka balance mutumia. Awesome. Boga balanceaga miena ino niguo Pastor Julius balanceaga muthuri na ka balance mutumia. Atuma pastor tikie ta cihuthirite muno ni tondu mondu tuthomithitie twikite research na kira giatuma ndemorie ri yes ni tondu ni ndimoe no horo wa gwika research na kaundu kau ni thiete ngaigua kundu kuingi ngimenya ni ngoka
tondu ringi uguo roiga nĩ ngoma akahĩtũka kabici na nĩyo ĩna ũteithio hau nĩ ũteithio rĩ nĩ Andũ makĩhenio. irio iria twamendire icio nĩcio ciarĩ cia gũtũteithia mĩĩrĩ tondũ no ũrie atĩrĩrĩ kĩũrio nĩ ithuĩ tũragia amaguka rĩ nĩ makona atumia atatũ ũkona mwana mũtumia wa mũico ahika mũthuri ũyũ na mĩaka 87 na kana kagaciarwo nĩ kahana mũthuri ũyũ na ge sawa piũ na ge sawa nĩ kamũndũ ũmeka kama no kahana mũthuri ũyũ Yes. ndanateithio wĩra ndahoete ũteithio nĩ nĩkĩ tondũ namba ĩmwe irio iria twatigire kũrĩa rĩ tũkĩanjia kũrĩa irio synthetic rĩ nĩcio cietweire mĩĩrĩ synthetic no ti late no tũcokie hinya witũ na nĩkĩo tugaga supplements tũheanaga natural out of irio icio but mainly njuge no na mboga mboga nĩ njega mũno na mũthuri agĩrĩirwo o mũthenya akarĩa kĩndũ kĩna mboga kĩndũ kĩna broccoli kana kĩndũ kĩna cauliflower ona ingĩ pasta gũkĩongerera tondũ nyamũ icio angĩmenyera kũrĩa o mũthenya mũtũrĩ ũgoka wega mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũrĩa marigũ meru Tau nĩ ndĩmũreheire meru ndĩ namo haha na ndũkairuke namo mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũrĩa marigũ meru nĩ wanyita mũthuri agĩrĩirwo nĩ kũrĩa matumbĩ no nĩ harĩ matumbĩ merĩ ma ngũkũ ici itahikaga na nĩ harĩ ngũkũ ici kĩhiko-inĩ ici hiku rĩu nĩ cikarũgamia kĩhiko-inĩ ici hiku nĩcio cirũgamagia kĩhiko ngwĩciria nĩ maranũti hau na tũcoke tuge indo ta mĩanga ikwa ta zinc ona nĩ ndĩrokire nacio ikwa no ndinero ndĩmũhe icio nĩ ciakwa ciĩ mũciĩ koguo gĩtiga mũciĩ nawe wetwo nĩ andũ a Ngai icio irarĩ ciakwa marigũ nĩ mũndĩrerwo ndĩmũrehere no nĩ ngwĩtia ikwa pasta nĩ ngũgwĩtĩria gĩkũ tondũ ndaigua nĩkĩo kĩroka mũno barũme-inĩ na indo ta iria mũthuri nĩ ekũbatara akanyua mũno iria na ti gũkiuga nyuage iria rĩa mwana na ti gũkiuga guo atige magana merĩ orĩa agatigaga tene na agetie iria na matumbĩ na nyama ya ng'ondu no na nyama ya ng'ondu kaire zinc kanyama ka ng'ondu twĩ zinc rĩu mũthoni hau nĩho ngwendaga mũno ndakwĩra ndeto ndĩma mũkĩmĩtwarithia wega ũngĩmenyeria mũthuri tũndũ ta tũu ũguo ona na mĩaka 87 no akoragwo na hinya kinya 90 nĩ wĩra wa mawĩra maingĩ nginya mũciĩ-inĩ ndegũkũra tene na competition ĩmwe ũkagĩa na hinya no anyita rĩu rĩ hena irio ingĩ nyingĩ ona pasta ngwĩciria no tũgweterete haha ona rĩu ngwendaga ume rĩrĩ ngwendaga ũcoke rĩu haha kabici-inĩ rĩ nĩ wega mwarĩ wa ithe witũ kũrĩa kabici tondũ nĩyo ĩratũhe estrogen ĩgake boost estrogen mboga na nĩguo ciathũkĩrio rĩtwa gĩtiribũ na nĩ wĩka ũndũ gaka moigaga mũthoni atĩ nĩ kwagĩa atĩ na ndaka-inĩ rĩ ndamu rĩ ũndũ ũcio Pastor Jane rĩ andũ acio magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kũngĩaga ũguo nĩ gũkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo friction na nĩ gũkũgĩa na ũndũ amwe kũgurara na mũndũ agurara ũndũ ũcio akaũmena na kũngĩthiĩ ũguo nĩ tondũ wĩna ho estrogen ĩigũrũ nĩ kuonania wĩ healthy na ngĩmwĩre tarĩu ũngĩkorwo nĩ kũrakũrũta gũtirĩ na ndaka-inĩ nyingĩ ndaka-inĩ nĩ damu gũtirĩ na estrogen ĩthĩ mũno na koguo wĩna hormone ya mũthuri nyingĩ wĩta mũtumia testosterone koguo nĩkĩo waigua mũndũ atakoigua mũhikia kũgeithia ũguo ũkarigwo na andũ mangĩmenya maũndũ macio karĩ kĩ mũingĩ ndagĩrĩirwo kũgeithia ũkaigua tarĩ mũrũ wa ithe witũ koguo waiga nĩ testosterone testosterone mboga rĩ ĩbalancaga estrogen o mũthuri na mũtumia nĩ makoragwo na ciothe no mũthuri rĩ abataire gũkorwo na testosterone nyingĩ tondũ ĩyo nĩyo mũheaga hinya ũcio ka estrogen gakorwo ge thĩ rĩu mboga rĩ yũkaga okorwo estrogen yuma igũrũ ĩno ya mũtumia rĩ kwĩ mũthuri ĩgacokia thĩ na ĩkorwo mũtumia nake rĩ mũtumia abataire gũkorwo na estrogen nyingĩ koguo angĩkorwo ena testosterone nyingĩ rĩ ona hĩndĩ ĩyo nĩ ekwanjia kũmunjũka njuĩrĩ tondũ ekwanjia gũtuĩka ta mũthuri koguo ũroiga kabici nĩ wĩra ruta mawĩra rĩu kabici yũkaga ĩkabalance maũndũ macio matũrĩte mamĩmenereirie mũthoni mĩthi ĩtũrĩte ĩcambazĩtwo kũrĩa ithe itũ na no wega mũno tabarĩra ya kwĩbanga nĩ ĩragĩteithia na tũrĩ o harĩa ha maũndũ marĩa maninaga thandĩ wendo-inĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa wakĩigua kwĩna ngũrũta na ũhoro-inĩ ũcio nĩ ũkũmena ũhoro
horo ucio na igwe ndurenda ndeto yo ya bedroom ndagenda ndirerwo ni chamo ati mathaa maitu riu mathira tutekumenya gwiciria horo ucio wa zinc ri na mboga ri na mirire ni ya bata muno ni tugukorwo tukimiaririria na njira ni tukubatara kibindi tukariria wega horo wa mirire yes niguo mbuthikiriria kwa karamu na karatathi nigetha ndike na indo iria atagirirwo ni kuria tondu kwi indo atagirirwo ni kuria wi muthuri yes tondu cigugutua ta dada ni umama ni ukwambatira ni uguthio na he ino mundu mutumia ngiria muno akugeithia uguo kaigua ta inaina kaigua macu iyo ndi ya muru no kaigua kirara manyumba na ni mutumia atiri na ndo menya atumia ne kaigua nginya ambiria gwituma maundu mangi atagirirwo guthie kurora ka murango ni muhinge wega na ni muthuri wagirirwo ugacoka kona ni oire nyundo gucenjagia tairi cia ngari na wiku kona ni oire nyundo ni ambiria guthondeka nyamuga nireko cirathie ciambatire testosterone yambatire no kona ari mweri nienda gutuika muthuri mucii we ukarigagwo ni kingi na mwathie nduka-ini arenda iratu ici ni athie muno akaiga arenda safari booth testosterone iguru ne kwanda ari mboga na indo ingĩ tugataga kahinda kau niĩ ndakwĩra kariu kumanagia na ũmũthĩ ni mili yakwa ndikaga tufoga ya kabici turaria undu wa mwanya muno tondu ciuria nyingi na ningu mugwethe twi break hindi tuguthiete ri mirugire ni irarehe thina muno uhoro wa kuruga irio umuthuri akaiga ariaga mucere kuma mande nginya Friday na ngima no riu ni tugubatara session iyo ya mirugire tondu ndakigwa nayo ni gukirehe kiria na andu magitigana na indo ici cia serious riu serious itirigagwo rekei tutirihe kenje final remarks yaku Pastor Judy manyari ni no by the makuno ikuno nie ndaigua ta tungithie na mbere ni tugutigana na horo hau na ngocia ni tungiambireirie tondu riri tukuritie ati thandi cia wendo ri ciuragira ha kwanja hau riu ni ho anja yoka tukiriki anja yoka riu hau murire ni ndo reikiga ni ati ni twathie wega na ni njui he andu twateithia muno ta comment yo yegi mirire na njuge Ngai witu ro murathima na mwike wega na hindi we ngitwacoka ngwiciria Pastor Jane Pastor Julius ngwiciria tugathie na mbere na hau uguo magoka na karamu na karatathi mundu andike oro wegie mirire na njuge ngatho cia mwanya kuri inyuĩ mutweroragira Ngai amurathime nie rucio tugacemania FM tuna kama wa Camless rucio turetaga Riandasho Monday Riandasho niko Monday ya Riandasho you know it's like a continuation na niturita Pastor Jane Pastor Julius ono tondu ndeto Ngai ni amarathimite tondu na haro nyingi uguo rona ndacokire kwirwa tuge gwakora mutumia ena fujo inde ciothe nginya no nyau araruma nyau yahituka hau akaiga wendo ri hakiri agaiki mwana hituka ati ni tondu mwaki ndahingĩirio maundu make na ngahingĩrio kungĩhingĩrio maundu mahore ona wĩigua no tũrĩmbo twa gũthathaia Ngai arari nĩ worship muno koguo niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ngĩkiuga tiga tũkinyie hau yes tugukinyia hau Ngai amwĩke wega yes Pastor Julius Pastor Jane ciugo cia muthia mũrathime muno kuria Shujaa Mall no turagoca Ngai Shelter of Love Church ucio rucinĩ tene muno ngako K24 tukibundithia horo wa detox na hormonal balancing ni horo continuation ya hau continuation ni na gukinya detox and hormonal balancing wow Pastor Julius yua Ngai ni mwega na uria ngiuga rĩrĩa mwathani yuga athuri ndai atumia na atumia atikirai athuri anyu no maita maingĩ tutihoyaga ũguo tubataire muthuri turia maruira Ngai njikurukiria wendo wa mutumia wakwa nake ucoke hoe wire Ngai mwathani teithe mutumia wakwa kunyihiria nake mutumia turie maru akera Ngai he hinya wa kota kwinyihia
na gwathikira muthuri wakwa no he muthuri wakwa wendo mahoya macio ni very important thini wa muci niguo makiririkane ona nginya gukihoyanira tondu ndeciria mahoya no megugithie makihora horeretie bara imwe muci hau twatigira ri andu maigaehe rekei tumenye wega horo wa kuri gwisia tabarira yo ni gwitia o ingi twatirie aria tubatie uko tugithie na mbere no ni undu wa mahinda na gugikorwo ati mathaa maitu ma kwibanga ni magithira ngatho cia mwanya muno ni tondu ndumirire nyingi muno iria utumite namba-ini ya 21182 Catherine Wanjuguna na timu yaku aria mwikuria Facebook dinahota gukorwo ngigerera ndumirire nyingi no ni tumwendete muno na muigua ati ni turatambura ati ni mwendete Kameme TV. Pastor Jade wina dina ya kiria ya business no ni tugukorwo tugika ati mweri cigana igakorwo June 18. All right twakona mugeni kuma Brazil. Oh, samne ndiramionete ithina ithu twina kesha kuria CCI ya Dandora Friday no riu kesha ndui kianjagiria thaa 3 nginya kina tugoca mwathani tutarakimemerekia koguo aikaria Islando othe karibu sana ni tago muthoni wa Kefas Ngai amurathime timu yothe ya kwibanga chamu director wakwa na Shege haha aria mwatigire ati tabarira ni aria Paris na kairitu getagwo Miri asanti sana ni tondu wa ugiikara na ithuĩ na gwitigirira kwibanga ni athiwe Ngai amurathime mugurime gukumia mugie na kiumia kiega asante sana. God bless you.